Arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mateanĩirie mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuma tarĩki 7 Dithemba mwaka mũthiru thutha wa kũiguithania na ũtongoria wa kaunti ũrĩa makarĩhwo. Oho thirikari ya Kiambu ĩgĩtĩkĩra kũmagũrĩra matonyo ma kũruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa maratungatĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Harĩa tũrĩ rĩu ti wagu kana ũiganu wa PPEs ciĩho. Thirikari ya Kiambu na iria ingĩ nĩ tuonete makĩrutĩra tũkuga kĩguũ gĩtithirĩte, so those appropriate PPEs okorwo nĩ cia ICU cikarehwo cigakorwo ci available, okorwo nĩ cia gũkũ nja cigakorwo available nĩgetha tũgatungata. Mwandĩki wa kĩama kĩa arigitani kaunti-inĩ ĩno John Njoroge nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ kũrĩa orĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro ici ciothe. Koguo nĩ tũkũria nginya aruti a wĩra onao ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo the last resort atĩ kũgoma, na mũndũ athiaga kũgoma hĩndĩ ĩrĩa mwarega kũiguithania, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ na ngwĩciria nĩ aira twarega kwaranĩria nao. Obithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire aruti a wĩra wa mũingĩ ũrĩa nowe mwandĩki wa thirikari ya Kiambu Ndagĩtarĩ Martin Njogu augĩte ngirimiti ĩno yumanĩte na itua rĩa ũtongoria wa kaunti ĩno ĩkĩenda mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo rũhonge-inĩ rwa ũrigitani. Ngirimiti ĩno nĩ tũkwĩrutĩra ta bodi gũ support kũrĩ marĩa makoniĩ ũhoro wa gũpromote aruti a wĩra. Nĩ tũkora kũrĩa kũngĩhoteka na ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara ya thirikari tũtigĩrĩre nĩ kwahinga. Ihinda-inĩ rĩu Njogu nĩ orĩtie aruti a wĩra kwaranagĩria na thirikari mbere ya matuĩte matua ma kũgoma, akĩhinyĩrĩria atĩ mĩhĩnga na ngarari itiagaga mawĩra-inĩ. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya wandĩkani akiuga nĩ megũteithĩrĩria kũnina njatũkano gatagatĩ ka aruti wĩra na mwandĩkani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.